Furuli wa Kenya ni umwe wa mafuruli matatu maria marina namba nene ya munyi. Mweri-ini wa mugwanja mwaka-ini uyu, ruhonge rwa KWS ni rwamurikirwo ni nginyagia mafuruli ma nanja thutha wa munyitanyihire inyanya gukwira runyanjara-ini rwa nyamu rwa Tsavo thiku nini tu thutha wacio guthamirio kuma nyanjara-ini cia nyamu cia Nairobi na Naikuru. Na hindi iyo ruhonge ruru rukiambiriria guthondeka mitaratara iria irumagirirwo kugiririria undu ta ucio gugecokera ringi. Ni thutha wa kwirikana umwe wa itumi iria ciatumire munyi ici gukua ni riera ona cumbi mai-ini maria cianyuaga. Na riu mbere ya munyi oro yothe thamitio no nginyagia riboti ikandikwo kuri bodi ya mwanya iria yumbitwo gutariria itumi ciothe iria iratuma mihang'o ino gutabanio na niyo marikoragwo na uge wa muico. When we are translocating animals, we ensure that we take details of each of the animals. And if you look at this one, it has various details from the name, the ID of the animal, so that then we don't mix details of the different animals. Oho no nginyagia kuria munyi ici iratwarwo guthurimwo wega gwethwo njira iria nguhi muno ya gucikinyia kuria iratwarwo wagiriru wa mai maria irihuthiraga urorwo wega na igithamio no nginyagia gukorwo ni hindi iria kuri kumu biu gutigirira itinagia na nguraro. Munyi ici no irikoragwo igiikara rungu rwa gitiri wa maabitha a kurora nyamu cia githaka aria marikoragwo magicirora na mitugo yao makiria kuona ni ihutagio muno ni thina wa meciria riria kuri na kindu kana mundu uracithumbura. Nona kuri ogwo mutaratara uyu no wage kuhuthika angikorwo hari munyi ngetheirwo ni ugwati na ni irabatarania guthamio na ihenya utoria kungihoteteka itua riria rifatie gutuo ni murugamiriri munene wa ruhonge rwa guthaitira nyamu cia githaka KWS. Gerifotera Inooro TV retwa riakwa ni Wambui wa Macharia.